Ũkĩrĩ mwega o harĩa hothe ũratwamũkĩra, nĩ kahinda kangĩ kega ga ndereti, na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa atumia na makĩria makinya marĩa atumia makinyũkĩtie thĩinĩ wa ũtongoria. Na twĩna gĩkeno mũno thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ cemanie na Deputy Governor Dr. Caroline Wanjirũ wa Karũgũ, ũrĩa nĩwe mũnini wa governor wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Nĩ maingĩ mũno akinyũkĩtie kuma e kairĩtu kanini nginya angĩgoka gũcinda ngerenwa ya mũirĩtu mũthaka wa Miss Tourism na gũcoka kũrutĩra bũrũri wa Kenya kũgerera kũrĩa NSE. Maũndũ maingĩ mũno anaruta eta mwana wa kairĩtu na nginyagia rĩu hau akinyĩte, na ningĩ ena maũndũ maingĩ mũno areka megiĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria mwana wa kairĩtu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makĩria ũhoro ũyũ ta mweri ũyũ wa 10 tũrarora ũhoro wa mũrimũ wa kansa ya nyondo. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, na ndiũĩ kana rĩu njagĩrĩirwo kũgeithia gwa kĩa maitũ, mũndũ ageithia kĩa maitũ. We kũngeithia wĩ mwega. Wĩ mwega. Tondũ wĩ mũrika wakwa. Ndĩ mwega, ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Ũhoro wa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ gũtirĩ na ũru. To gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ mbura. Ĩĩ, tũtirĩ na ũru. Nĩtũkenete nĩ Na kwĩna mbura. Thayũ. Na kwĩna thayũ. Ĩĩ. Na nĩ mwa, na nginya county, thirikari ya county nĩ yarutire wĩra, rĩu nĩ kwagĩire thayũ. Thayũ, andũ a Nyĩrĩ nĩ tũĩ mũno atĩ thayũ nĩguo nĩyo ingredient ĩrĩa ĩrĩ bata ũthii-inĩ wa na mbere. Ĩĩ. Mũthenya wa Sunday kwarĩ kũririkana mashujaa, na ũmwe wa mashujaa marĩa maririkanagwo mũno bũrũri-inĩ imĩte o kũu kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ, gwĩtwo Dedan Kimathi. Ĩĩ. Ona ti ũmwe, nĩ erĩ. Ona ũngĩthikĩrĩria speech ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ agwetire Dedan Kimathi, nĩ agwetire Professor Wangari wa Maathai na kũrũĩrĩra maũndũ ma forest na maũndũ ma mathingira. So ithuĩ ona tugaga Nyĩrĩ nĩkuo mashujaa arĩa aingĩ moimĩte. Ĩĩ. We wĩ kairĩtu kanini, ndĩrona nginya rĩa mbere nĩgetha nginya ũgĩe ũingĩre limelight, tondũ ndũnanjĩrire limelight kana kũingĩra mbica-inĩ na maitho-inĩ ma andũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwarire President Moi, kana president wa hĩndĩ ĩyo 1992 mahũa, na agĩkwenda mũno wĩ kairĩtu kanini. Ĩĩ, ndarĩ kairĩtu kanini mũno ka mĩaka 7. Ah, na nĩ ndagĩcagũrirwo ngorwo arĩ niĩ ndĩranyita ũgeni President Moi. Ah, nĩ twagĩcemanirie na akĩnyenda mũno tondũ nĩ ndoragia ciũria twana tũngĩtigĩra mũno kũria. Nĩ ndamũragia kĩũria kĩrĩa gĩatũmire mũno anyende nĩ kĩũria gĩa anjũria subject ĩrĩa nyendete, ngamwĩra niĩ ndiendete gĩthweri tondũ nĩ ndigagwo gĩthweri nĩ gĩakĩ, ĩ tondũ igeranio ciothe tũrĩandĩka na gĩthũngũ, gĩthweri nakĩo ngarigwo kĩingĩragĩra ha. Nĩ ndamwĩrire na ngĩmũhoya, ngĩmwĩra gĩthweri nĩ gĩthiĩ kĩeherio nĩgetha kĩnjeherere tondũ ona ndiagĩkĩiguaga. Koguo nĩendire mũno na akiuga o mwaka o mwaka, day 2 na day 3, nĩ arenda gũcemania nani nĩgetha amenye ũrĩa ndĩragĩka gĩthomo-inĩ. Athire na mbere na gũkũrũmĩrĩra? Ĩĩ, o mwaka o mwaka, na nĩ acokire nginya akĩndĩhĩra bithi cia cukuru ndĩ primary. Koguo nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno ona nginya o ũmũthĩ. Koguo ũhoro ũcio wa angorwo nĩ mwana kana kĩ, agĩrĩire kũramatwo kuma arĩ mũnini kana kũrorwo arĩ mũnini na arongo na arũmĩrĩrio nginya agakinyĩra kĩrĩa endaga gũkinyĩra. One na ũmĩrĩrio, ũguo nĩguo oka hingo ciothe oka kĩganjo twaria nake nĩ anjũragia hana atĩa, na nĩ anyumagĩrĩria mũno nginya ũhoro-inĩ wa ũtongoria, na nĩ anjĩraga tũmaũndũ nĩ onaga, akanjĩra ũngĩthiĩ na mbere ũguo nĩ ũrĩkorwo wĩ mũndũ mwega ũngĩhota nginya gũtongoria andũ. Na rĩu thaa ici nĩ ũratongoria andũ wĩ ta mũnini wa gavana, na nĩ wacoka waruta wĩra wĩgiĩ ũhoro wa mbeca mũno gũkũ, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa stock Stock exchange. Stock exchange gũkũ Nairobi mĩaka 20. Na nĩkĩ wehera kwanjia kũhana ta kũraharagana gũkũ NSE, ũgakoraga atĩrĩrĩ, rĩu ona ndirona andũ aingĩ mũno magĩciria ũhoro wa kũgũra shares? Reke ngwĩre ũhoro wa mbeca na ũhoro wa ũigithia, nĩguo investment. Mbeca na ũthii wa na mbere o wothe nĩ ũthũire inegene. Rĩrĩa ũrĩ kũigua bũrũri nĩ wagĩa inegene, ona mũndũ ũcio ũkwendaga gũkũrehera kĩng'otore, ũkwendaga kũ invest Kenya, nĩ ambaga kwĩrorera akauga reke ndeke andũ aya marĩkie na gacagaca ĩrĩa menayo. Nĩkĩo tugaga, na nĩkĩo ũngĩthikĩrĩria nginya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arera andũ nĩ tũtige kũnegena, tondũ kũndũ kũrĩ inegena nĩma gũtigĩaga, gũtingĩgĩa mbeca, gũtingĩthiĩ, gũtingĩgĩa ũthii wa na mbere, tondũ goteithio karĩa tũngĩonire, mũndũ ũcio ũkwendaga nginya gũtwara mbeca stock exchange nĩ akũrigwo ũgũcitwara gũcoke gũka ngahĩha mbeca ciakwa ciĩke atĩa, ciũrĩre. Na no wega tondũ maũndũ mau ndĩramenya nĩ ũmoĩ na nĩ ũmaithĩrĩtie wega mũno maya megiĩ ũhoro wa mathabu. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũgwa stock, ona ngorwo nĩ ũkiumĩte kuo? Nĩkĩ rĩu andũ mataragũra shares kana ũhoro wa Niĩ ingĩũrio ingiuga nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere, Kenya nĩ ĩgĩte inegene mũno rĩtarĩ kuo tene. Kenya ĩkagĩa inegene, gũkagĩa ĩtagwo political instability, gũgakorwo andũ matiũĩ. Ona investor, tondũ kũndũ ta stock exchange mbeca ciũkaga to cia Kenyans, ciũkaga nginya mbeca cia mabũrũri mangĩ, na rĩmwe nĩ ũkũrora thoko ona ĩkĩhinga, ũigue atĩ aigithia a kuma ma country mangĩ nĩo mauma aingĩ ũmũthĩ magĩtrade kũrĩ aigithia a Kenya. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrĩ na inegene, ũigithia ũcio andũ nĩ mambaga mageka atĩa? Mageterera inegene rĩthire. Ningĩ ona tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, nĩ kuga atĩ mbeca nĩ njagu. Mbeca iria ciaheaga, tukieta andũ a Nyĩrĩ, mbeca iria ciakoragwo irĩ cia ũrĩmi wa kahũa, cia ũrĩmi wa macani, nĩ ũrona irathiĩ ikunderete. Rĩu mbeca iria wĩ nacio rĩ, ũkarigwo kana nĩ kũrĩa kana nĩ kũ-invest. Na ndũngĩgĩthiĩ kũ-invest ũtarĩte, ndũngĩthiĩ kũ-invest mwana ũtige mũciĩ, tondũ mũndũ ainvestaga kĩ matigio manda. Koguo ũgakĩaga matigio manda. Koguo those are the two reasons niĩ ũngĩnjũria, icio nĩcio itũmi igĩrĩ. Tũrĩarĩrĩria icio cia mathabu. Nĩ ndĩrĩgwĩte rĩmwe twarĩrie ũhoro ũcio wa mathabu, tondũ nĩ ũhoro wĩna interest nene mũno. Nĩkĩ kĩratũma nginya kambuni cia bũrũri no kũgwa, kambuni arĩa maranjĩrĩria, kambuni arĩa maranjĩrĩria mabiacara no gũthiĩ irathiĩ ikĩgwaga, na angĩ makaremwo nginya magetigĩra kũruta mbeca. Tũcoke kũrĩa kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ. Kaunti ya Nyĩrĩ wĩ deputy governor na wĩna maũndũ, wĩna mũbango wĩnaguo, mũtaratara mwega mũno wa gũteithĩrĩria ciana iria ciĩna kana andũ kũgirĩrĩria cancer ya nyondo. Na Nyĩrĩ no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kũrehwo mĩtambo-inĩ ĩta kũrĩa kũrwaragwo mĩrimũ ĩrĩa non communicable mũno mũno mũno, ĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio. Tũraria ũhoro wa cukari, cancer, na ũhoro wa nginya ta kwambata gwa thakame. Tondũ we wĩ mũthuthuria na njũĩ maũndũ ma ũthuthuria nĩ ũmoĩ rĩ, ũgwĩciria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ Nyĩrĩ? Ndeto ici tũrutĩte wĩra, tũkambĩrĩria na ũthuthuria mũnene mũno wa kwĩyũria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarwarwo Nyĩrĩ na tũrarwara nĩkĩ mĩrimũ ĩno. Nĩ twĩkĩte research iretwo baseline survey ya kũrora Nyĩrĩ County andũ arĩa mararigitwo mũrimũ ũcio wa cancer. Tũkarora tũkoria andũ arĩa mararigitwo mũrimũ ũcio wa cancer, nĩ cancer ĩrĩkũ haswa? Na nĩ tũracokire tũrona na tũramenya atĩ cancer ĩrĩa ĩrarwarwo mũno Nyĩrĩ nĩ cancer ya nyondo, nĩ amu ũkĩrora kũrĩ cancer 10, mũgwanja irakorwo irĩ cancer cia nyondo, 99% ĩgakorwo ĩrĩa atumia mararwara cancer ĩno ya nyondo. Tũkeyũria kana tũrarwara cancer ya nyondo tondũ tũtiũĩ. Tũgathiĩ na mbere tũgathuthuria ndeto icio cia andũ nĩ moĩ atĩ nĩ kũrwaragwo mũrimũ wa cancer ya nyondo. Twathiĩ tuoria, tũkona atĩ atumia nĩ moĩ, ona athuri nĩ moĩ atĩ cancer ya nyondo nĩ ĩrwaragwo. No wathiĩ na mbere wamoria, na tondũ nĩ ũĩ nĩ ĩrwaragwo rĩ, we wanacekwo, wanathiĩ thibitarĩ ũkauga niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũthimwo. Ĩĩ, nĩ gũthũrimwo ũmenye, ũmenyeke harĩa kana wĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ. Tũkona hau gũtirĩ mũndũ ũthiaga thibitarĩ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũmenyo wĩho, no the call to action ĩ ya kwĩra andũ rĩu nĩ tũthiĩi tũthimwo ĩyo, that one has been weak. Tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, twĩna gĩthimi gĩkĩ gĩa gũthima andũ moka thibitarĩ-inĩ citũ? Tukona twĩna macini njega mũno ĩderivĩtwo nĩ kambuni ĩgwĩtwo GE, macini digital ya kũhũra mbica cia nyondo. Koguo macini ĩyo ĩrĩ kuo. Tũkoria atĩrĩrĩ, macini ĩyo nĩ ĩtũmagĩrwo? Tũkerwo macini ĩyo ĩhũraga mbica 2 mũthenya, on an average mbica 2 mũthenya, no macini ĩyo nyene ĩrĩ na ũhoti wa kũhũra mbica 15 ithaa rĩmwe. Twakĩũria thĩna ũrĩ ha? Thĩna ũrĩ gũkorwo atĩ tũtikoretwo tũkĩra andũ aitũ nĩ tumei mũciĩ, nĩ tũthiĩi tũthũrimwo, nĩ tũthiĩi tũrorwo, nĩ tũthiĩi twĩkwo screening, nĩgetha mĩrimũ ĩno ũraigua ĩretwo cancer, njĩra no ĩmwe, no ya gũthiĩ gũthũrimwo na ũkamĩkaga sure atĩ nĩ ũrathiĩ o kaingĩ, o mwaka o mwaka, nĩ ũrathiĩ, nĩ ũretwara ũgathũrimwo, nĩgetha mũrimũ ũyũ ũgĩũka ũgapambanwo naguo rĩrĩa wĩkĩte atĩa? Ũtarĩ ũratherema mũno, tondũ ũtarĩ tuga watherema ũratherema. Nĩ mũru. Rĩu tondũ ũngĩrora cases iria ciũkaga ta rĩu kũu gwitũ General Hospital kana County Referral Hospital, ũkuona nĩ mũrimũ wĩ stage 3, stage 3 na stage 4 rĩ, rĩu nĩ mahoya ma Ngai, nĩ ũkũgeria gũkĩrigitwo, no hau hakoragwo harĩ haritũ mũno. No korwo nĩ wokire mwaka mũhĩtũku, no ũkorwo nĩ tũngĩakorirwo tũgĩka atĩa? Tũgĩgũteithia. Tũgĩgũteithia mũrimũ ũyũ ũrĩ stage 1. Ngakiuga kahinda nĩ gakinyu ga ithuothe twĩtĩkĩre gũthũrimwo, twĩtĩkĩre gũthiaga thibitarĩ, gũthiĩ gwĩkwo screening. Na ngoiga isitoshe, ngoiga ndigweterera andũ moke, ngoiga ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ya, ona nĩ njũĩ kwanyu nĩ gũthiaga ũguo, Nĩ nĩ mũthenya wa wa Kiambu. kura. Ĩni, andũ a Kiambu nĩ njũĩ mũno. Mũthenya kwanja andũ a Kiambu nĩ njũĩ mũgĩraga nginya andũ me thibitarĩ makamũhe kura. Tũkauga akorwo nĩ tũthiaga kũgĩra andũ o mũciĩ, kũmaumĩria nĩgetha mathiĩ maikie kura. Kũmoimĩria nĩgetha mathiĩ makũhe kura, tũngĩaga gũgĩka ũguo nĩgetha tũthiĩ. Tũmahe ũrigitani nĩ ũndũ wa kĩ? Ngoiga nĩ ngũtũma matatũ. Matatũ ĩrĩthiaga, ndĩna wondi 30 Nyĩrĩ. Matatũ ĩrĩthiaga o kĩroko, ĩgathiĩ ĩkagĩra atumia na athuri arĩa marenda gũthũrimwo mũrimũ wa cancer, ĩgathiĩ ĩkamagĩra, ĩkamarehe General Hospital. Magoka, na moka General Hospital, magekwo maũndũ matatũ. Wa mbere, makarutwo ũhoro wa breast examination, o ene kwĩroraga atĩ gakindi kahana, ũkonio nyondo ndwaru ĩhanaga, ũngĩona yaita thakame, ũngĩona yahana ũna, hanyũka kũrĩ ndagĩtarĩ, ũngĩona ũngĩigua gakindi ĩkona. Wa kerĩ, makarorwo the clinical officer. Wa gatatũ, mageka atĩa? Makahũrwo mbica. This process njigĩte andũ arĩa njĩtaga ahotani a mũrimũ wa cancer wa nyondo. Arĩa manarwara makahona. Arĩa manarwara makaho, njigua andũ makĩmeta survivor, ngauga survivor ca. Nĩ ahotani. Ũcio nĩ mũhotani wa Nĩ andũ mũrimũ. Matoranĩtie. Nĩ andũ matoranĩtie mũrimũ ũyũ. Mũtorani ũcio nĩ agũcoka akwarĩrie, woka akwĩre onake ũrĩa gwathire, akũũmĩrĩrie. Atĩ ĩno ti certificate ya gĩkuũ, ti death certificate waneo tondũ wathimwo. One one ĩni, tondũ kũrĩ ndeto ihũragwo na kũu icagi-inĩ, ũkaigua rĩu kũigua mũndũ ena cancer, ũcio nĩ ambĩrĩrie gũkũgaĩra, akorwo nĩ mami ambĩrĩrie kũgaĩrwo te tene. Tũkoiga cancer yo nyene ti death sentence, atĩ ona werwo wĩna cancer, harĩ ona mwĩhoko, na mũndũ mwega wa gũkwĩra ũguo nĩ ũrĩa ũkanyuĩrĩire ĩyo mũndũ wanarwara. Ngaiga acio maretwo ahotani kũu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũthiĩte na mbere o wega. Thikũ iria kuma tũrugũrie mũtaratara ũcio wa campaign ya breast cancer screening, tuonete atumia hakuhĩ 400. Ĩ, o mũthenya o mũthenya nĩ tũrona atumia makuhĩrĩirio 100. Koguo tuge nĩ ĩkoretwo ĩkĩoywo na njĩra njega, na no tũrathiĩ icagi-inĩ o tũkĩrehaga atumia, na nĩ ndeto irangenia mũno, tondũ o hau nĩ tũrahota nginya kũheana information ũhoro wa mũndũ gwĩceka. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mwerehetwo ũhoro wa UHC, Universal Health Care. Nĩ mũrarĩhia andũ aya maroka gũthimwo cancer? Aca. Na tũcokerie, nĩ twendaga kuga ũguo na tũticonokaga tũkiuga nĩ tũracokeria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mũno nĩ gwĩciria ũhoro wa ũrigitani wa tũhũ, ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Tuge kuma Nyĩrĩ kũgĩa na UHC, ona nginya kandi cia ndwari nĩ inyihĩte mawabici-inĩ maitũ, na nĩ tũrona andũ aitũ magĩteithĩka. No gũtuĩkaga o mũrandi o wothe ũngĩambĩrĩria rĩ, gũtiagaga teething problems, na nĩ ũkũigua andũ makĩnegena, haha hatiraingĩrana, haha twerirwo hatihana, ndawa nĩ irathiĩ ithirĩte. Na nĩ ũndũ wa ũthuthuria, research ĩrĩa ĩrekwo nĩ president, ũkĩigua atĩ Nyĩrĩ nĩ pilot county rĩ, nĩ ũthuthuria arenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndawa cigana atĩa cia mbeca cigana ingĩhe kaunti ta ya Nyĩrĩ, nĩgetha andũ arĩa arwaru magakoragwo mena kĩ ũrigitani wa tũhũ, na nĩ marĩgĩtarĩ maigana mangĩendekana nĩgetha tũhotage gũtungata mũikari ta wa Nyĩrĩ. Koguo nĩ research president areka. Na o ũguo ugire, Nyĩrĩ ĩcagũrĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ithuĩ tũratongoria na mĩrimũ, haswa mĩrimũ ĩtatũ: mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa kũhanyũkia thakame kana nĩguo ũretwo pressure, na ũyũ wa cancer. Na no he handũ ngwenda itanathererwo wega. Ũgwĩciria nĩkĩ? Are you nĩ predisposition niĩ, kana nĩkĩ andũ a Nyĩrĩ matareka andũ angĩ mareka, gwakorwo tio matongoretie? Rĩu niĩ ndingĩhota kuga ũrĩa ugire, niĩ ndĩ mũndũ wa research. Research. Rĩu ndingĩhota gũkwĩra itathuthuthurĩtie wega. No nĩ kwĩragwo marĩgĩtarĩ, ona ndamarĩria kũrĩa ndĩraragĩria Aga Khan, kũrĩ mandagĩtarĩ ndĩraragĩria, maranjĩra mĩrĩre itũ, o rĩrĩa gwatuĩkire atĩ mũndũ nĩ twatigire ũndũire witũ wa kũrokagĩra ndũma na ngwacĩ, rĩu ũkarokagĩra mũgate, o harĩa twatereire ikinya rĩa ũndũire witũ, hau noho mĩrimũ ĩno nayo yaingĩrire. Mĩrĩre nĩ ũndũ ũmwe which ĩkũ-predisposaga kũgĩa na non-communicable diseases. Na nĩ ngwenda gũcokeria gavana witũ ngatho cia mwanya, tondũ nĩ arorete akona that could be a possible reason, na researchers ona matarĩ maratwĩra rĩ, that could be a possible reason. Akauga nĩ akwandĩka ataaramu a gũtaraga andũ ũhoro wa mĩrĩre, moke ma dispensary-inĩ, moke ma health center, nĩgetha we wĩ mũikari wa Nyĩrĩ no ũtarwo kĩrĩa ũkũrĩa, kĩrĩa ũgũtigana nakĩo, akorwo nĩ cumbĩ nĩ kiasi kĩigana mwĩrĩ waku ũkwenda. Ũtaaramu ũcio wĩkuo na wĩkuo macinani. Na nĩkĩo ndĩrauga gavana nĩ akwenda gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũhoro ũcio. Wĩra waku nĩ principal assistant. Principal assistant nĩ kuga atĩa? Akoragwo arĩ kuga atĩa? Nĩ mũndũ aro deputy governor rĩ, nĩ principal assistant. Principal assistant nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe assistant mũnene wa Governor. Wa governor. We nĩwe ũnyitĩrĩire governor harĩa hothe angĩenda gũgũtũmaga, kana ũrĩa wothe angĩenda ũmũnyitĩrĩre, we ũrĩ hau nĩ ũndũ igũrũ rĩgiĩ kũnyitĩrĩra. By the way, kĩwatho nĩ mũheagwo kĩgĩna gĩkĩ? Reke njũrĩrie haha, ndĩtue kĩrimũ, reke ndĩtue kĩrimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa nĩ njũĩ, no nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ. Obici ya deputy governor ndĩrĩ kĩgĩna, tondũ ĩnyitanithagio na obici ya governor. No na obici ya governor nĩ ndĩrĩ kĩgĩna kĩa development. Icio ithiaga kũrĩ maobici ma CEC. Koguo in terms of kana nĩ kũrĩ kĩgĩna, gũtikoragwo. Koguo to ũranjĩra nderega kuona kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Mathĩra. Aranjĩra nderega gũkuona, matikuonete nja, matirakuona ground. Matiranyona Mathĩra. Ground, ĩĩ. Mathĩra nĩ gwitũ. Mathĩra nĩ gwitũ na nĩkuo kĩhumo gitũ, koguo matingĩnjatha, nĩ ngũthiĩ kũmacerera. Ũmenye no ngũgĩtũmwo tondũ wĩ principal assistant rĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩ mekũndũ ngeithi ciaku na mathĩna marĩa menamo ũkinyĩrie gavana. Nĩ ũgũkinyia? Nĩ ngũkinyia. Haya, wambe please tell DG what happened to the road from Gakendo, Gikondi, Muthuthini, Kibutio to Kabuta. It was to yarĩ ĩkĩrwo rami, no nĩ tũracaba mũno. Ũyũ nĩ wa Mbugwe kũndũ ĩtagwo Gĩkondi. Nĩ ndanoti. Hau nĩ ũkũnoti rĩu, nĩ ũgũikara ũkĩnota icio. Nĩ ndanoti. Icio nĩ ũgũtwarĩra mũndũ. Haya, Wairimũ aroria, kuma Kĩrĩma Mbogo, aroria gũthimwo nĩ mbeca cigana, gũthimwo mũrimũ ta wa cancer nĩ mbeca cigana? Rĩu ũrĩ mũikari wa Nyĩrĩ, ũngĩkorwo wĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũcio wa UHC, nĩ tũhũ. Tiga ona gũthimwo ona kũrigitwo nĩ tũhũ ũngĩkorwo wĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa UHC. Haya, he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, wa kĩama itũ mũteithia wa gavana nĩguo werwo nĩ gũgeithio ũrageithio. Haya, werwo atĩrĩrĩ, more women were elected as MPs, senators and governors, but there was a decrease in elected ward reps from 109 to 84. Nĩkĩ atumia matareka? Nĩkĩ nĩwona last this season rĩ, kana bunge ĩno rĩ, kũrarĩ na atumia atatũ gavana, tũtarĩte nginya Laboso, Nĩguo. na senator maigana ũna na MP maigana ũna nĩ mongererekire, no wathiĩ harĩa wandi kũrĩa mũtumia arakuhĩrĩria mwananchi rĩ, nĩ andikirisire. Na ndirecirĩtie kĩndũ ta kĩu from a research point kana Nĩ tũkwenda gũthuthuria ndeto icio, no ingiuga, ingĩtua kuga the reason ingĩciria nĩ siasa ndĩkoragwo ĩrĩ raithi ya mũtumia, tondũ nĩ gĩkoragwo ĩrĩ, we nĩ ũĩ siasa nĩ ĩrĩ maũndũ mayo, na rĩmwe atumia no makaigua makĩremwo, ũgakĩrigwo kana nĩ siasa kana nĩ mũciĩ waku. Koguo no gũkorwo kũrĩ, onokorwo ndirauga that could be the reason, ndauga no gũkorwo kũrĩ atumia makaremwo nĩ ndeto ĩyo, especially ground harĩa ũramenya gĩkĩ nĩkĩo kijiji gĩaku, rĩrĩa kũriũka ngahĩha na kĩ ndũrenda ikore family yaku. That could be a one possible reason. Na kaunti ya Nyĩrĩ ta rĩu party nene mũno ya Kieni ĩkoragwo ĩ kũndũ tũngiuga kwĩna riũa na kũmũ. Nĩguo. Nĩ affectaga GDP ya kaunti yaku? Of course nĩ affectaga mũno. Ũngĩrora atĩ 50, ona tuga nĩ 51 52% ya Nyĩrĩ nĩ kũndũ kũu kũmũ, Kieni, kũndũ gũkũ ũngĩrora nginya ũkũrĩria wa irio, ũringithanie na mwena ũyũ ũngĩ wa Mathĩra na kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkuona nĩ tofauti. No ũndũ ũrĩa gavana ekĩte, ũndũ wa bata, nĩ gũtũmĩra ũthuthuria, akarora irio iria ikũraga Kieni, na nĩ ũkuona nginya I think last week nĩ araheanire mbegũ, aroiga mbegũ ici ta mboco, mboco ĩno ĩhandwo gũkũ kũrĩ mbura, mboco ĩno ĩngĩ ĩhandwo gũkũ gũtakoragwo kwĩna mbura. No kũngĩkorwo guothe kwĩna mbura, no gũkorwo GDP no ĩkĩiganane. The other thing kũrathiĩ na mbere nĩ ũhoro ũcio wa kwenja ndemu, nĩgetha andũ matige gũkorwo makĩhoka mũno mbura, atĩ maĩ makorwo marĩ kuo ma ũrĩmi ona gwakorwo ti maĩ ma mbura. Nĩ kuona gavana nĩ arenja nginya borehole Kĩeni kĩgima, gũgakorwo o wodi nĩ arenda kũgĩe na borehole cigana ũna, nĩgetha andũ magakoragwo magĩkĩhota gũkũria irio ciao gũtarĩ kwĩhoka mbura. Wĩta mũndũ kĩũmbe rĩu ũtarĩ deputy governor, Nyĩrĩ mathĩna marĩa mekuo mũno nĩ ma macani. Kwĩna thĩna wa macani, andũ kũrĩhwo mararĩhirwo ũru mũno nginya nĩ marakaya. Ndionete makĩnegena mũno nginya angĩ makanjia kũmunya macani. Wanjĩra wathomagĩra Cinga, kũrĩa Cinga nginya nĩ manjitie kũmunya o kũu Thaya, nĩ maramunya macani. Ũngĩmera atĩa wĩta mũndũ kĩũmbe, ũcoke ũtwĩre wĩta deputy governor na wĩta mũndũ wa mathabu hau wĩna ngũbia ithatũ thaa ici? Ndĩta mũndũ kĩũmbe, ingĩmera, ingĩmahoya ũkirĩrĩria. Wa ndeto ici, tondũ ndeto ici nĩ irathuthurio na ndeto ici nĩ irarorwo mũno nĩ atongoria. Nĩ nyonete atongoria othe a areas icio cia macani makĩnyitana na makaria na mũgambo ũmwe. No ndĩmorie ũkirĩrĩria o gũgĩethwo wagĩrĩru. Na to kahũa na to macani, ona kahũa no tũrarĩra na kĩrĩro no kĩu kĩmwe kĩa gũkorwo atĩ gatiracokia mbeca cia mũrĩmi ũrĩa ciagĩrĩire. Koguo ndĩ mũndũ kĩũmbe, ona ndĩ deputy governor wao, no ndĩmahoe ũkirĩrĩria, tondũ atongoria nĩ njũĩ nĩ maraikara thĩ na na wagĩrĩru nĩ ũkuoneka. Ũmwe wa mũndũ marutanagia nake wĩra, ona ngorwo mũtiarutanagia kĩũteti, nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtigaire wa Home wa Gakuru, na ũmwe ũndũ ũrĩa endekithagia nĩ gũkũrio nĩ gũcokio kwa reri. Reri ya kuma Nanyuki yũke ĩcokete ũguo. One. Ũhoro ũcio nĩ wona ta wathirire? Ũhoro ũcio wĩkuo. Ũhoro ũcio wĩkuo, na rĩu ona nĩ wagĩte gũkorwo ũrĩ ũhoro wa Nyĩrĩ, ũgakorwo ũnyitĩtwo nĩ region, the economic block ya Central, ũkanyitwo na hinya mũno, na gũgatuĩka magavana nĩ maikaraga thĩ na nĩ matuanĩire mbeca iria ma o county, o county ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka nĩ kũrugũrio kwa mũrandi ũcio, ĩgũ benefit. Magavana makerana nĩ tũikare thĩ na mbeca nĩ ciĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩmwe. Koguo ũhoro ũcio ndwakuire. No nyende kũribota atĩ ũhoro ũcio ũrĩ o kuo mũno thĩinĩ wa Sereb. Na hĩndĩ ũrĩkinyanĩra? Ĩĩ, na nĩ ũgũkinyanĩra. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Wĩ ũmwe wa deputy governors atumia atandatũ. Tũndĩenda wambe gũkũria tigetha tũikĩrie. Nĩ wĩra wa deputy governor nĩ mũritũ? Tũgĩcokereria kĩu nĩ ũkũnjĩra. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna deputy governor Dr. Caroline Wanjiru Karugu wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na tũraria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa atumia na ũtongoria. Na ndona mũndũ ũgwĩtwo Triza Kimani wa kuma harĩa Ngoigwa anjĩra ungeithirie mheshimiwa, nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Triza Kimani, geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ, na ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Ona mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ, Wanjikũ ũyũ andũ aingĩ kũrĩa Nyĩrĩ mamwĩtaga Kahoi nĩ ũndũ ũrĩa ahoyaga agĩteithĩrĩria gũcaria mbia cia andũ arĩa akũrũ. Anjĩra ngeithĩria Karo, nĩ mũrata wakwa mũno. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.